Kanitha-inĩ wa PCA taũni-inĩ ya Thika nĩ kuo warĩ minista wa ũgitĩri thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mũthĩ wa kiumia. Akĩarĩria etĩkia kanitha-inĩ ũyũ, Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ acakaĩte ngero iria iratũngio ayuthi nĩ thirikari. Orĩtie aciari kũgĩa na ngwatanĩro nũmu na ciana ciao na metĩkĩre kwaranĩria na kũmathikĩrĩria nĩguo matuĩke andũ ahande wega na mangĩtwarithia bũrũri na mbere. What we are seeing through in our country right now is a challenge where we are contesting the voices of our children, when in actual fact that should be a natural thing. But when our children are speaking to us and when they're talking, we listen to them. Because if we do not listen to them, we are not developing them responsible and patient people who are going to move our country to the next level as it were. Matiang'i nĩ anyũrũrĩtie na gũkũmithia mĩario ya Minister wa ũgitĩri Murkomen ya kuga anake kuma Nyeri, Kirinyaga na Murang'a nĩo mathũkangirie biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. And then they went all the way to Kericho and Kisii and Kakamega and Mombasa. So there was no one in Murang'a and Nyeri that day. Everyone left Murang'a and Nyeri, went to Busia and Kisumu. Honestly, Narok, we are, that is worse than a joke, honestly. When you are talking about the grave nature of the challenges that we are dealing with, how can we trivialize such a serious national crisis and then subject it to, hilarious jokes like those? Matiang'i oigĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana, akĩũria atongoria thirikari-inĩ kuonania ũgima wa ũtongoria. I mean, as a minister, if I was a cabinet minister myself, as a minister, I would never make allegations. Sasa niwaambie nyinyi wananchi mfanye nini? Hamuna pingu, hamuna polisi, hamwezi kukamata mtu. Sasa nikuje kulia huko kwa wananchi, mfanye nini nyinyi wananchi? Yule ako na madaraka wa kufanya hiyo kazi, hawezi kuja aseme ni wale ama ni huyu. If you have evidence huyo mtu ako na maneno, onyesha watu hiyo evidence ndio hiyo, huyu amefanya makosa haya na hatutaki mtu akufanya makosa kama haya. Hĩndĩ ũyũ oigĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwethera kĩhonia mathĩna marĩa mang'etheire bũrũri, akiuga kũrĩ na marakara maingĩ marĩa magĩrĩire nĩ kũhorerio na nĩ aranyitanĩra na atongoria a ndini na kũrũĩra ihoto ciĩgiĩ bata wa mĩario ya kĩbũrũri. The level of bitterness and anger down below in the country is unprecedented. I have not seen that before. Now, to imagine that there's nothing wrong and carry on as if it's business as usual, honestly, you have to be a very strange person. The guns, the bullets, and the tear gas are not going to give us any solution. In any case, it's going to become worse. When you're dealing with mob psychology, sometimes when people are raging, you have to look for a solution to bring their temper down. And I think the only way out of this stalemate today, it is not the tear gas, it's not the order to shoot and kill, it is not arrest, it is dialogue. Hamwe na ũguo, Matiang'i arauga no mũhaka mĩrũrũngano yetherwo kĩhonia, agĩthing'ĩrĩria kĩrĩa ayuthi marenda nĩ gũthikĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.